Yes, ngatho cia mwanya mwiroreri o kuria guthi uratwirorera ri ni njitagwo Kish wa Muthoni na muthenya umuthi ndoka ngurehere tabarira ya umuthi kuma guku mwena wa Kamuru. Tabarira ino ni njui ni gukorwo itari ngeni kuri andu amwe aria mafuatagirira video citu ni tondu last week ni twari na andu aya uraona haha ni twari nao o seti-ini ingi na muthenya umuthi togwa ni tukumacerera o ginya kwao mucii hindi ingi twacemanitie miena ino ya Ruai na umuthi togwa tukumacerera ginya kwao mucii nigetha matuhe updates cia maundu uria maikarite. Ndikwenda gutenderia muno kana kwaria muno, ngwenda twambe tumanyite ugeni, tunyite mamu wao atugeithie afu tuthie na mbere. Karibu sana. Muriega erori aitu. Hamarito makwa njitagwo Masi wa Geci wa Kimotho. Niĩ nie mami wa Lispa, ngwiciria ni muiguite karugano kau gakwa na aria matakaiguite. Ni tukoretwo na kahinda karitu ka Lispa wa Mbui, niko kairitu gaka kari haha kaho. Ni tukoretwo na ihinda iritu muno kuma wa 2024 riria kamenyekire ni karathira thakame thiini wa mwiri wako. Riria konekire gatiri na thakame gathie thibitari ni gekirirwo thakame gagicoka ndagitari makenda kumenya ni ku thakame irathie. Akiambirie gwikwo screening, akionekana hena kindu kironeka, makiuga mende kurora niki ikairi atia, magithie magika PET scan ni onanirie ni ete ikaire. Makenda kumenya kana kiri na ginya thiini wa ndana thiini. Nirio monire kwina tunyamu like matute to lamp ndiraririkana. Nirio onekire na tunyamu tungi turakora kuma na thiini twire na ni haragia karonda. Hagia karonda hareyumba kanyamu, hari karonda kanyamu kangi takaguruthi kareyumba. Makienda kumenya kana hihi ni ta tumor kana ni ta kimai kireyumba. Nirio makire biopsy, makiamba magitwira ni benign. Yokire benign intestinal stroma tumor. Etagwo niyo na njira nguhi etagwo GIST. Magitwira ni benign. Report ya mbere yokire ni benign. Tukiro turi mende go confirm, ni makwenda go confirm makiria tumor ino ni muthemba uriku, kana ni mende kumenya kana hihi kuri kanyamu hihi karariganire. Tukiro turihire tuthi na mbere na kurihira githi South Africa. Result icio ciuke githi South Africa kio ni kire ki positive. Hari nyamu etagwo CD114 niyo yonanirie ati a positive. No riria twaretwo gitire na benign ni ki benign, ni twambire tugicelebrate ni gukena mwana witu ndai na cancer. Na niwe ratumakagia muno. No riria yokire positive, tondu ndakoretwo ndacenjia mwana cukuru kuria athomagira, ndiciragia ati hihi ni irio ciragithumbura mwana. Ni ndathire ngigira mwana cukuru, ngiuka ngikara nake guku. Twoka twikara nake guku, ndagitari ucio tugicoka tuthie staging. Twathie staging, ndagitari agitwa tutigweka staging, kinya mwikitira fatara staging, gitire option ati dawa no imwe kire stage 1 kana stage ya mwisho, dawa yo ikoragwo iri o imwe. Tukirwo urigitani wake ukoragwo uri muritu, uri goro muno. Tugitumwo kuri ndagitari uri Nairobi Hospital, professor uri uthondekaga tumor icio. Twathie kuri yatwirire tumor ino ni kinyamu kinene, we ndanetikania na githimi giki, ni tukubatara tucokere one ewe eonere one kana nima. Agithia gitutuma kuri ndagitari wa mbere. Ucio wa mbere ndakinyirire tumor oire twindo tu turi hau nja wa tumor na wendaga blocks. Agithi ocio agitwira kiu ndanaiganira, agitutuma kuri ndagitari ungi. Ndagitari ucio twetie 65, cio ungi aturehire 345. Agicoka agitwikira dawa ya 345 ya kwi iria mwana akomaga, iria gutuma mwana akoma. Icio ni thousands. 345,000. Na cio 345 ni cia gutuma ekirwo dawa kaingi ndokiraga na ihinya, ni agiekaga muno. Riu monete arutwo akeiguaga. No riria makiona dangi batingihota turu hare marenda gukinyira tunyamu tu. Ucio tondu okire akiuga eonekire no GIST. Wa mbere onire ni kire ndonire ni GIST, onete ni H pylori, okire gitwira ni infection na H pylori. Na bete gatwira ni chronic. Riria gathire kuri ndagitari akigwa ndanaiganira bado tondu mwana wa mwisho uria wathondeketwo murimu uyu
ari na miaka 28 uguo mwana uyu ni munini muno ndangikona mirimu ta ucio. Aya, so ti murimu unyitaga ciana? Ti murimu ugatukire ni ria ti ni hinya muno unyite mwana. Agitwira tuthimwo noko hihi ni murimu ungi witagwo neuroendocrine tumor. Nirio twathire tugithie riu ni ndanogire ndaigua ni ithimi ici ni ithire nyingi ngiona ta mwana wakwa tindire agithogothwo nda na nokorwo hihi no cancerous njigua cancer yahutio ni thamaga na ihenya. Ngicoka KU ngimoria kai mwandumire ku ithimi ici cithire nyingi u kinjira ndukamake no na professor ndarari na bata wa gutinda agigutuma githimi kingi tondu hari ndagitari marauma India moke Kenyatta ri eterera nie ni ndetereire. Hinde wari ta mwaka uriku? 2024. 2024? No 2024 riu ni kindu September. Ndagitari acio mokaga September? Moka hau September ndigirikana ni September August igiuka guthira niro mokaga. Ni mokire? Ni mokire tukiheo first priority tugithie ona tutierirwo tweterere. Agithie agiturutira akinjira ni ndamurorera na machine iria iroraga MRI bise kamera iria yayo na sindano ndahuthira sindano nene muno na ndona ni cancer kinene. We anjirire we na ritwa riake ni ndona ni cancer ningeciria uyu ndramenya ni ati arauga akinengera blocks icio ntunyamu twari tucuba twiri kinjira ndwari Lancet githie githimwo ndatwara Lancet nderio njetere 2 weeks acio makihurira thimu makija result ni iromire ni ya mbere yokire negative for malignancy. Hito gikena no uyu ni aranjira menyage tumor no tumor ningi menya onake ndaramenya ni ndakiru haha ni negative for malignancy. Ngimenya negative for malignancy ni kuga ni benign ni non cancerous. Ni ndacokire ngithie kuri tukiro turihire bado no tukiathia go South Africa. Giathi South Africa ni giokire henya muyokire positive indo igire. Twaikara mwana oni athire na guthondekagwo ndagitari akona ayo ndawa cia mbere ambiria treatment ya mbere ri akiona gitiramuteithia. Ithuo na ni ndathoma tondu ni ukiroraga uria nyamu mathabu ni twekite igiikaire uguo uraihu kiari no uraihu ringi ni kwara makiaramire giikatari triangle tari kiovo uguo niguo giikarire ni gucenjia gacenjia shape not kunyiha kianyiha ndarwa ndona mwana no wanyiha uyu ungi wongerereka. Ndagitari akinja ati no ri ndiraiganira thii ugira blocks icio kana thii urutwo githimi kingi ukirehe guku Nairobi hospital. Ni ndedirie indo iria ndana story ni nginyire muico ni njoire runi ngiendia gakari ndari nako tondu githimi giki Nairobi hospital kiri ona goro ngithie ngiki na hinde urathi ithimi icio ciothe kana hinde urahuthira mbia icio ciothe ri ni uramenya ni murimu uriku ni uramenya ni murimu uriku ura treat? Ndire ndiramenya ni murimu uriku tondu ha ni nyonire ni ndarugamire na mugambo wa mbere ni negative. Riu alafu ni twatumirwo riu Lancet tukone na pathologist ucio ngirwo thie ndimwo ni ndathie muiritu ucio twaikarire nake thi na ni akijira mi akuna kitunirio ni ndinona positive ndinona ri positive mi sikuona cancer na ni ndirarorire na ndarorire wega muno no na ngimuria yusi wa South Africa kija ndanona kindu weird. Ndagitari akija ni kikiatuma prof uguo riu twacoka kuri professor na indo ici twagitwira no nginya gikona tumor board no nginya ukona tumor board mamenye uria magukirutira wira. Riu mathie ni ona ndiuragia ciuria nyingi tondu na gutire maundu maingi ngiragwo no ndawa twathie tugicenjerio na agitwira no tuthie riu twaheo ndawa twiraga no tuthie treatment yo yari ya free turarihaga okumuona no riria twacenjeirio ndawa ndari nyiki muthuri tondu arari thibitari ni stress cia mwana uyu ngirwo ndawa yo tutawa twathiko 15 nderirwo ni 63 na mashiringi ku ndingirikana cigana uguo ni ndapanikire ngimuria gwika atia akijira thio woe hari uguo akijira no joe na sha no sha yakwa ni thiete muno tondu ni yahuthiriire mwana maita imurihiire maita matatu igacoka ikarihira muthuri biru nene ya KU
Nä nderirwo ngiuga ndikomaka no ngwĩyũmie njoke ndecirage akunyua rĩngĩ mweri o ũcio ũmwe ngiri 60 icio mbeca icio ndecirage ndawa ĩyo rĩ nĩ ya mweri rĩngĩ ũmwe nĩ ya thikũ icio tu ĩyo ndacokia ndagĩtarĩ akĩnjĩra ici arĩnyuaga mweri o mweri ngĩrigwo ndĩrĩrutaga kũ nĩ ndeka atĩ mĩeri ĩno ngĩmũria kũnyua thikũ cigana harĩa tũkona nĩ gĩgũcirinkire no kũmũruta tũkũmũruta rĩu niĩ ngĩkorwo na high hopes tondũ mwana rĩu nĩ acenjirie kara arathiĩ agĩcenjagia kara akĩnjĩra no ũngĩona agĩcenjia kara ũguo rĩ tokorwo iharĩ na ka progress kega na niĩ ngĩtĩkia ngĩmenya gũtirĩ kĩndũ kĩega kiumaga hega no korwo nĩkĩo mwana aracenjia nginya kara ũũ rĩu nginya mũgĩthiĩ kũrĩa Nairobi Hospital tũrathiĩ Nairobi Hospital rĩu nginya ndagĩka ĩrĩa atwĩrire next time ũgĩũka mũke na blood count test ya blood count na mũke na PET scan niĩ nĩ thiaga ngĩthomaga PET scan ngona maratathi matirahanana no ndirenda mwana amenye niĩ ona nginyaga mbere ya mwana ngĩra ndagĩtarĩ nĩ kairĩtu karĩa ka mĩaka 14 tondũ kambĩrĩirie gũtiritwo kena mĩaka 14 akĩnjĩra nĩ kairĩtu karĩa getagwo Lispa ka mĩaka 14 nĩ ũraririkana tũtiendaga kamenye kũrĩa karwarĩte tũgatigaga na thutha rĩu ndagĩka ĩno ya mũico rĩ twatũmwo PET scan kĩrĩa athire akĩhutia mwana agĩtwĩra nĩ gĩcirinkĩte mũno we ndarakĩigua tondũ ndawa ici aheagwo nĩgetha gĩcirink na kũnyihia cancer cells tiga spread rĩrĩa ndathire rĩrĩa andũ gĩcoka gĩtwara rĩu rĩ tondũ nĩ gĩkinyu gĩa kũrutwo rĩ ambire akĩnjũria nĩ tũrĩ tweka PET scan tukĩmwĩra aca PET scan nĩ kĩ almost 56 nĩguo atwĩrire ngĩmũria tũkũruta kũ nĩ ndathi harwe nĩ njitaga nginya maithori ona akamaka onake nĩ njũĩ nĩ arigagwo andũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire mũno nĩ ayũragia tondũ ona ithuĩ thire twĩna thire kũu gwake mbeca cia kũmwana tũrĩ ona thire tũmwĩraga nĩ tuoka no tũtirĩ na mbeca agatwĩra thiĩ mwandĩkĩrwo ndawa nĩ ngũmũhe andĩkwo ithire thiĩ mũgĩcokanagĩrĩria no mũmenye nĩ mũkũrĩha rĩu ona hau nĩ tuonaga irĩtu ũcio ta tũmatangire mũno tũkona ta mararakara nĩ ũrĩa twĩna gathirĩ kanene rĩrĩa twacokire tũgĩtũmwo kũrĩ surgeon agĩtwĩra wĩra ũyũ nĩ wĩra mũnene this tumor is very big na nĩ kinyĩte ini-inĩ akĩona ndapanikia akĩnjĩra hapana ndĩrenda gũgũtũma kũrĩ ndagĩtarĩ wĩna Kenyatta mwena Plaza tondũ wero weterere athiĩ mwena ũyũ ũngĩ kwĩna raini nene nĩ ũndũ nĩ ũrenda wĩkĩkange na ihenya ndagĩtarĩ ũcio rĩrĩa onire nyamũ ya PET scan ya CT scan andũmire thiĩ ngoe tũthi tũhũrwo PET scan nĩrĩo atũtũmire Nairobi West ngĩrigwo nginya thibitarĩ ici ũrĩa njenjeirio rĩ twambĩrĩirie KU tũgoka gũkũ kũngĩ na rĩu gũkũ nĩkuo toka kũrĩkĩria rĩrĩa PET scan yaumire nĩ onire kĩnyamũ kĩno kĩra progress nĩ kĩrathiĩ na mbere na gũkũra na kĩrĩ ndawa-inĩ toka kũrĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra hĩndĩ ona nderirire mũthenya mbere tũtwaĩ na mwana nĩ kũingĩra kũrĩ ndagĩtarĩ tondũ atumũkanĩire this is malignant nikamwĩra pana ni benign nĩ ndapanĩkire na twĩna mwana haha ngĩrigwo ngũmwĩra atĩ aume na ndĩkeraga ngĩona ndagĩtarĩ nĩ agũthiĩ kumũkania ndĩkeraga uma na nja nĩ tũraria na ithuĩ tũrĩ andũ agima kairĩtu gakwa gatirĩ ngarari no kuma kaumaga gatikaigue rĩu ndagĩtarĩ ndaremirwo nĩ kũmwĩra ũcio atĩ mwana ume ndarigirwo ngũmwĩra atĩ angĩtukanĩrwo no mũthenya wa mũico ndauma kuoya PET scan ndaugire reke thiĩ ndĩ nyiki ngĩra ithe tiguo ina mwana ngari nyambe thiĩ arĩ niĩ nĩ ndathiĩ rĩrĩa ndagĩtarĩ athomeire resort icio ndambĩrĩirie o maithori o hau harĩ we akĩnjĩra tiga gũtinda ũkĩmaka thiĩ ũcokere mbica ya kĩrĩa thiĩ ũcokere biopsy no nginya tũngĩcokera biopsy ngĩmũria mbeca tũkũrute kuona tũtirĩ mani na ndigũkũhenia mũthenya ũcio wa mũico ndauma hau nja harĩ mũirĩtu no gũkĩra okĩrire gĩtĩ-inĩ ũcio woyaga mbeca anjĩria ona ũmũthĩ ma ndigũkũrĩhia ma hathoma resort cia mwana anjĩria thiĩ na ndigũkũrĩhia ũmũthĩ ndũkamake ngĩmũria biopsy no tũgwĩka na mbeca cigana not less than 200 woi mwathani ngĩrigwo ngũruta kũ 200 thaa ici na nĩ ndĩrendwo nĩ ũhoro wa naihenya rĩ ngũmaruta kũ nĩkĩ ingĩnyita nyendie TV gatingĩkinya atĩ 200 ndokire mũciĩ ngari nyũmba ndũngĩkinyita atĩ wendie na rũciũ gũtirĩ kĩndũ ũngĩkinya atĩ wendie na gũtirĩ kĩndũ ndĩnakĩo kĩngĩkinya atĩ nĩ gĩkũgũrwo mbeca icio ngĩrigwo no ngũkaĩra ndokire ngĩtukanĩrwo ngĩamba ngĩthiĩ kũndũ kanitha-inĩ o kũhoya Ngai
wa mbere ni njoketie ngatho ni andu aria makinyeirwo ni gakiripu kau kange na magatuika gutuhoera na gutu support no ni turahoya uteithio uria tungihota nari gukinya India tuone kana ni tukuona urigitani wa mwana tondu twerirwo ndagitari aingi a cancer makoragwo mwena wa India andu ada guku Kenya gutiri ndagitari aingi ada na mwana ni arabatara gucinwo no haria nyamu eno iri haha joint-ini ya nda na mara ka joint-ini niho kinyamu kiu kiri gitingicinika na nikiratwara mai na guku mugongo riu ha githuri-ini hena nyamu ya 5 cm tondu ni tugicithomaga uri urakiona yandikitwo 5 cm niyo HS nayo ini no 1 cm no tutiri handu hamwe tutima tu tutiri handu hamwe ko kali handu hamwe ri no gakoro kali raithi kurutika no gikoro gikiri kinyaganyagite hawini-ini ni undu murituru makiuga gikiona tutiika no kirutike kana ni gucina gigucinwo ni warabatara guthi India riu ni ndirahoya uteithio wa India tondu muire tucio wa mwikire biopsy atwirire kinyamu giki no kihoneirio ro kuu tondu me machine cia bata me machine cia hinya ndiamenyire kire giatumiria kinjire uguo no tondu ndiari no hoti ngiuga thondekerwo ro guku na riu biria cirabatarania nigetha mwiritu uyu athia gathondekerwo India ni tabia cigana treatment theri ndirerio ni 2 million au gatire na fia kana kindu kingi na fia nginya ki no treatment theri na tondu iroreri aya ni andu mateithanagia twanarehe andu angi haha na magateithika ni ngwenda mahe namba ciaku cia thimu nigetha mundu ungikorwo ni igwa rugano ruru na no ende gukunyitirira namba iria angihuthira namba yakwa ya thimu ni 0722 74 77 45 0722 74 77 45 marito makwa njitagwo Mercy Wangeci wa Kimotho thengiũ muno we mwiroreri urathi na mbere na gutwirorera nguririkania twi haha ni undu wa family ino na kiria gitumite tuke haha ni kairitu gaka tondu kena ndwari igatindikite muno na nginya gatindika ona family ino nginya magakinya handu magakorwo makinyite mwisho ni gukorwo matire na mbia cia further treatment na nikio tukite haha muthenya wa umuthi nigetha tukurehere rugano ruru we wita mwiroreri witu o kuria guthi uratwirorera uri ungihutio ni rugano ruru no utume support yaku namba-ini iyo ya mamu wa kairitu gaka na no utwithiririo na gushare rugano ruru ringi ni rugukinyira mundu ungi na hau ungihota gutethiriria family ino riu ngwenda tuheithio ni kairitu gaka tukirikiriria karibu sana. Hello everyone, hello viewers, wenye the viewers of the medias, is it good evening or afternoon? Inaweza kuwa anywhere, unajua wanatuangalia hata wenye wako Kenya. Yeah. Hello again everyone, my name is Rispa Wambui. Today, I'm grateful for getting a chance again to explain my story again, and I'm grateful for the people that are supporting again. The smallest amount that have been sent, I'm really grateful to. For the past 2 years, my life changed. My life completely changed. What started like my body feeling weak. Now it's like long journeys and many visits to the hospital and endless tests. Ilianza again, nitairudia tena history kidogo. Ilianza when I was in school, damu niliishiwa, nikapelekwa hosi na matron. But on the way nilikuwa bado nasumbuka. Because nilikuwa natembea kidogo, natulia naambia matron tuketi kwanza nimechoka. Then tunaendelea na safari. There was the security guard wa shule. Ndio aliona nimefinyika sana, then anaona nimechoka sana. Kanipatia mti ya kunini. Ndio at least aniskumani tanishikilia. So nilichukua nikapelekwa na matron. Nikaenda nikapimiwa, the doctor aliniuliza what are my symptoms, nikamwelezea. Au nikapimiwa blood count, na nikajulikana that it was 3. Ilikuwa level 3. Kabidi that
that is an emergency na nafaa nilazwe. Kasema mzazi apigiwe simu immediately ndo nijue kwenye nitaenda kulazwa. So mom na dad ndo walipigiwa. I don't know where they were but waliharakisha kakuja mbio ndo nikapelekwa hosi nikalazwa. After a week, after nimeongezwa damu, ndo mama waliambiwa na daktari. Walienda kuongelesha daktari. Then doctor alisema, sasa disajio saa hizi, kwanza wajue, mbona damu imeisha hivyo haraka. When I was 14 that time. So nikaenda nikatumwa some tests. There were many tests, biopsy, screening, CT scans, na many others. So mimi niko najua nikienda nikiuliza swali like hizo ni nini na kufanyiwa. The doctors adia kwa ngana niambia they were just laughing na sema you don't worry. Mama ananiambia I was jali. Hiyo tu ni kunini kuangalia tu mwana damu imeisha. I never bothered again. But there was a girl that was next to me alinielezea. Biopsy is to determine nini if I have cancer or not. But I was debating with her. Kaambia hapana, sibi remember that na kuangalia tu ni mbona damu imeisha. That time I was nikuanga danda, sikuwa najua hiyo ni nini. Hauko unashikanisha? Sikuwa naelewa hizo ni nini bado hizo biopsy and those. So mimi nikakubaliana nikasema acha tu ni said na mom juu na hizi nidanganya. Ulikuwa naamini madhe? I trusted her more than anyone. So hapo hiyo ndo nikaenda safari mingi. I was discharged after a month. Nikaambia I was recommended to Nairobi Hospital, the doctor. Sasa yeye ananipima naona tumeingia cancer center, mbona ulitama mbona tunaingia huku. Kasema hiyo daktari au pima anapimanga anything whether you don't have cancer or you have it. Hiyo ni nini, that's why he's called a professor. Nikakubaliana naye na nikamwamini. So the doctor amekuwa akinitibu kutoka 2024 mpaka wa leo. Nimepatiwa many medications but bado they have not worked. Haiko satisfied with the result that anapata. So ananipatia anaona there's like changes in my body like being this white or yellow. The hair is changing to white. I'm using dye right now. Lafu that time nilikuwa nafinyika sana. Then I was vomiting blood. Asma mama naye anasema ukiona hivyo basi ni kama basi na change. Juu hadi kiangalia like tumbo si kubwa venye nakanga watu wa cancer. So mimi nakubaliana tu na yeye, nenda hosi na it hasn't changed kwa hadi imeongezeka. Damu inaongezwa every month. Then nikachange dawa kasema maybe hizo dawa hazifanyi kazi, acha badilishe. I went to another medication na nifanya nikwe more yellow like a banana. Then anaona nimeanza kupata like appetite TV. So inamaanisha the vein is responding. Katumwa another test in CT scan, blood count inasema iko sawa. CT scan no there isn't any change, bado inaongezeka. Kasema haoni kama ni hiyo, acha tume biopsy nyingine ajue hiyo ni nini, ndio confirm kabisa kwa sure nini inatreatiwa. So tukatumwa. Mimi I wasn't even asking. Jadi nikiingia kwa daktari mama kaniambia after some few minutes niko nabio nitoke. Anabaki na daktari. So mimi kwa nila tu naji keep busy hapo nikiocha either movie ama nikicheza games ama when my friends were texting I reply them. Anaelezea how my situation is going. That time I didn't kwanga off and on in school. Naambia kwanza tulia kwanza, focus on your health. Jadi kutembea hivi kwenda shule ilikuwa tu ngumu. Nikatumwa hizo test, hizo dawa bado hazifanyi kazi. That medication, ndio naona daktari hadi akiguza anasema I feel anymore. Hadi ni kama isha disappear. But kutumwa CT scan the thing is there and bado ni big. The surgeon ndo tukamunya kwa metumwa ndo iende itolewe juu the professor kwa nasema that imeisha. Anaenda anatuambia this thing is so big haiwezi tolewa kwa mtoto mdogo. And the thing is cancerous. So mimi hadi nilishtuka. But siku argue and I was debating first with the doctor na mwambia no it's not cancer. Sinambo si cancer. Asema this is cancer. Shika du some hapa. Mimi nikasema acha tu nikubaliane na yeye ndo daktari, mimi si daktari. Kutoka nje mimi nauliza mama mbona ulindanganya? Siniambia hii kitu si cancer. Na daktari asema si ni cancer. Mama ananiambia achana yeye, maybe hajisoma vizuri ama alisoma kitu ya mtu mwingine. Siku akakuagina yeye hadi nilimwona alikuwa ameshtuka. Nikaenda nikajifanya okay but huwa naona ni kama wamechoka and I want to be really grateful to them juu
the time I was giving up, they never gave up on me. Also for the ones that had my story on the other video, I want to say thank you for standing with me so far and helping me reach many people's page. Sasa kuna wale wageni sasa watapatana na hii video. Kuna wenye wako na hiyo video ingine na maybe watapatana na hii saa hii. Unaweza taka kuambia aje? Actually, what I want to ask for now, today I don't want to ask for any luxury or comfort. What I want to ask is for a chance for living, a chance for a hope for better tomorrow, and also a chance to continue with my dreams, to chase with the schools and chase my dreams. Thank you. Welcome. Hebu akumbushe uko form. I'm in form 4 right now, our candidate, but right now nimembo kwanza nisiende shule because of the health. So I have many questions in mind. How nitakaliaje hiyo mtihani kama sijasomea kitu hii mwaka, and this is the last year. Pole. Namba yangu ya simu ni 0722 74 77 45. 0722 74 77 45. Maswagishi Kimotho. Thengio muno we mwiroreri, wewe rorera video nginya hau twakinyia. Niĩ njĩtagwo Kishu wa Muthoni, na ngũririkanie rĩngĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũmĩte tũke gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa family ĩno, na mostly kairĩtu gaka karĩa gakoretwo gakĩgũmĩrwo nĩ ndwari, na ndwari ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩ-drain family ĩno financially, na nginya magakinya handũ makarigwo nĩ atĩa ũngĩ mangĩka, na nĩkĩo tũmarehete thĩinĩ wa platform ici citũ nĩgetha agĩkorwo wĩ hau na no ũkorwo wĩna ũteithio ũngĩhota kũmateithĩrĩria naguo, mostly wa mbia kana rĩngĩ ona kũma connect na rĩngĩ ta ndagĩtarĩ kana ta thibitarĩ o yothe, no ma appreciate mũno, na nĩkĩo tũmarehire haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha maheane rũgano rwao, nĩgetha ũmathikĩrĩrie na rĩngĩ ũmateithie na njĩra ĩrĩa ũngĩhota. Ti rĩa mbere na hope nĩ megũteithĩka. Mũthenya wa ũmũthĩ tuma na media nyingĩ, tuma na Mombis TV, tuma na Kikuyu Star TV, tuma na Kihoreri Updates, tuma na Kishu wa Muthoni, Mwireri TV na Castro Media. Na ngũhoyaga na gĩtĩo angĩkorwo werorera video na ndũrĩ wa subscribe, gwĩtĩkĩra gũ subscribe na gũ turn on notification nĩgetha rĩrĩa tũrĩkĩraga video ũgakorwo wa mbere kũmĩrora. O nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.